Nĩ thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Michuki kũrĩa arutwo matanyihĩire 400 mahumbirwo thũmbĩ. Kothi ici na iria cirarĩ cia thikũ nini ciĩrĩgĩrĩirwo kũhe andũ ethĩ mĩeke ya kwĩyandĩka mawĩra handũ ha gweterera nginya rĩrĩa makona wĩra wa kwandĩkwo. Zile kazi za CDF, zile nafanya CDF, wale wako polytechnic, I attach them. That is what I'm doing. All roads projects in Gatanga lazima tuna attach wale vijana wanasomea polytechnic. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya andũ ethĩ Rachel Shebesh nĩorĩtie ambunge kũnyita mbaru rĩendekithia rĩa kĩgĩna kĩrĩa kĩheagwo arũgamĩrĩri a atumia kuongererwo. Women reps have proven that this money is important. And I am begging you, the president is committed. Mbeca iria batarania cia training ya technical training no 56,000. Nĩ kuga you are fully taken care of, school fees yothe, na ũgatigwo na pocket money ya 14,000. Nĩ tabarĩra ĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere nĩguo gũtigĩrĩra andũ ethĩ guothe kaunti-inĩ ya Murang'a nĩmamũkĩra mathomo maya. The students, the 400 students that are here have come across from all the wards and all the sub-counties within the county. So we have ambassadors that would go home and say, "Wait a minute, you did not know." Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ Michuki Kangema, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Pigie makofi.